Mukuruga ya Wonie Muruna riri ni ikinya ritacukitio ni gikundi gitari gia githirikari ria guthomithia ciana kuramata maria maturigiceirie na njira ya uhandi wa miti. Thutha wa kuhanda miti ino, o murutwo ni atanyitwo gutumberia muti uria ahanda nginyagia ukure ari na matanya ma gukamukira kiheo kia mwanya kia kurihirwo mathomo make ma thekondari wona muti wake uria ahanda wakura na njira iria yagiriire. Turenda ciana cikorwo cikimenya bata wa miti, kuroraga miti, na ciana ici nicio cirituraga citunzite miti ino nginya riria kaneneha. Kira tureka turauga adopt a tree, o mwana akakorwo akirunguria muti umwe o mwana, na mwisho wa mwaka nitugacoka tukiohaha o kuria twahanda miti. Ciana iria cigukorwo cirorete miti wega nitukamahe zawadi. Ihinda-inĩ riu ni maikitie ritana kuri andu aria maikaraga kundu kuria kuinamu kuhanda miti ita njira ya kugiririria tiri gukuo ni mai, guku makiuria thirikari cia kaunti o hamwe na thirikari nene kumetikiria kuhanda miti migunda-ini ya muingi iria itarahuthika ita njira ya kuongerera namba ya miti guku bururi-ini. Ni mari na nasari ciao iria makoretwo makihanda miti, no matu supply na miti niguo tuhote guthima cukuru maria mothe tubangite ni tuguthie niguo tuhote kukinyia kioneki kiria twari nakio gia kuhanda miti makiria ya 500,000 thiini gatiribwa ka musimu wa mbura. Nayo thirikari ino ya county ituhe area, public area iria menacio iria mangituteithiriria tutuike ni tugucihanda na tucitunze niguo kugie na environment njega. Itanya ria thirikari ni kuongerera namba ya miti mititu-ini muno makiria kuria miti yanangitwo ni athoi a mbao na auni ya ngo ita njira ya guthaitira maria maturigiceirie na kugiririria guthuka kwa riera. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Njahira Wanjeri.